ukirikana mauma na mufango wa guthariria igongona riri. Na kieha na maithori kugumira muingi wa Naivasha thutha wa mwana wa miaka 15 uri na wathe kuhira nyumba ritoro. Niejetago Nungari wa Kamau retwa ndigicenjetie na tugekire na wagaki wa muthoni uroringe ngunyitio geni thini wa mohoro maitu ma maturaini. Atongoria matiganite ni manyitanire hari igongona ria kuhurukia Minister wa tene Simeon Nyachai uri uhurukirio gwake mucii mwena wa Nyosia kaunti ya Githii. Na tauria riboti no iratariria Nyachai ni agathireirio na njira nene ta mundu wikio no rendete mitugo mirungiriru thini wa igongona riria ateti matanetikirio kwaria ciigi uteti. Ntokoro twekurehera riboti yo murereri wa Kameme TV wona twagikirikia gwithondeka thauti yo nigetha wikimenya maundu ria maigitinda mwena wa Githii. Rekero tutaburukia ginyagia kaunti ya Naikuru na gukirete kieha ituraini ria Ihindu mwena wa Naivasha kaunti ya Naikuru thutha wa mwana wa miaka 15 kuhira nyumba ritoro na gukua rucini rwa gukia umuthi. Mwana uyu kurerikana arari na thina wa kimeciria na hofaneirio ni mwaki mari na mwari wa nyina uri hotire gwithara toria wa ng'ombe wa Mainara tutariria. Ni matigari maururu wanene beshia mwaki ile irokire kuhofaniria mucii uyu macungiririo mari kuhia ginyagia gukua kwa mwana wa ukuru wa miaka 15 undu mwena kwanangika kwa indo ciothe cia nyumba ino. Kuringana na aria meyoneire mutino uyu kihumo kia mwaki uyu gitiri kirakurikana amu ona mwana uria hotire gwithara kuma mutino-ini uyu ndari na uhoti wa gutariria kiria githira na mbere amu oronake ari na thina wa meciria. Hakuna kitu ambayo kimeokolewa. Hii nyumba imeteketea yote, kukaungua kila kitu. Kwa hivyo tunauliza wahisani ambao wanaweza tusaidia. Ni mutino uhanikire riria ciaria ciana ici mekumagarite muingi wa mwena uyu kiuga ndumwa na wiki orotiga kwirorera nyumba ino ikihia undu uria matetete ni wagi wa ngari ya kuhoria mwaki mwena wa Naivasha. Ni mutino mwanauga ni wa gatano kuhanika kwa ihinda ria ciumia igiri kuma riria ngari ya thima mwaki mwena uyu yeheririo. MCA wa itura riri Simon Wanyoike akiuga hari bata gicigo bunge kia Naivasha kigie na ngari ya kuhitana na mitino ya mwaki. Nataka lile gari lirudishwe hapa. Kama ni mipango itafanywa, governor na serikali yake wafanye mpango, wanunue gari lingine wapeleke Nakuru, lakini yetu tunaitaka hapa. Hatutavumilia kuona nyumba zetu zikiugua. Hawa wananchi wanatupiga kila siku. Miario ya Wanyoike ni nyititwo mbaru ni murunawe wa Naivasha Eastern Karanja na uria ugite ni kitiho ya kuri ruhonge rwa kuhitana na mitino kurora keri itwa ria kweheria ngari iyo ya kuhurana na miaki mwena uyu. Walichukua gari wakapeleka Nakuru, na ile mbaya sana ni kwamba gari lazima moto ni moja tu kwa wakati huu Nakuru mzima, na kwa hivyo tunaona ya kwamba hii mikasa imetokea sana. Hapa tuliko kuna nyumba 4 ambazo tayari zimeteketea katika msimu wa miezi mitatu. Juzi pia kumeteketea pale. Na kwa hivyo ndipo tunasema ya kwamba kama kungekuweko na gari lazima moto karibu, huu moto haungefanya madhara ambayo umefanya. Mutino uyu uhanikite kiumia kimwe thutha wa mutumia wa ukuru wa miaka 65 kuhira nyumba mwena wa Mawanga gicigo bunge kia Bahati kaunti ya Naikuru. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina. Mbeũ njĩthĩ kaunti ya Murang'a ni mambĩrĩirie gũtabania mĩcemanio ya gũthomithia arutwo marĩa mendekithĩtio thĩinĩ wa riboti ya BBI nĩguo metuĩre matua makana nĩ makamĩgũithia kana nĩ makamĩhĩtũkia. Julius Mwaura nĩ ũmwe wa arĩa matabanĩtie gĩthomo gĩkĩ na mambĩrĩirie mwena wa Kangarĩ magĩkuruhania mbeũ njĩthĩ 300 na muoroto mũnene nĩ gũtigĩrĩra andũ nĩ mamenya marĩa marĩ riboti-inĩ ĩno na moguni mayo handũ ha gũthikĩrĩria ateti arĩa marathiũrũrũka kũndũ gũtiganĩte makĩmahenagia. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti ya Murang'a Sabina Wanjiru Wachege ũrĩa ũnyitanĩire na mbeũ njĩthĩ aya nĩ orĩtie andũ ethĩ kũrora moguni
maria mendekithĩtio thĩinĩ wa riboti ĩno. Korwo no muhote kwĩbanga mebanga makauga ithuĩ twĩhana nĩ tũkwenda mwarimũ nĩ tũgũtũma arimũ aingĩ mũno twĩna copies nĩ twarehe copies cia BBI na twarehe nginya BBI thathaũrĩ ĩrĩa ĩronania mwena witũ rĩ nĩ kaũndũ karĩkũ karoka nĩguo andũ makahota gwĩthomera na makamenya maũndũ marĩa mekuo nĩguo tutige maũndũ maingĩ na mũhahe mũingĩ ũraheanwo nĩ andũ amwe makenda gũthũkĩrĩria no bata mũnene ũrĩa ingĩenda andũ aitũ mamenye atĩ o tũrĩa tugaga wĩnyitĩire ndahona wĩkonotete maũndũ maitũ mekĩrwo maũgai wa mbeca thĩinĩ wa watho gũtirĩ hĩndĩ tũkahinyĩrĩrio tũrĩa tũrahinyĩrĩrio mũthenya ũngĩ thĩinĩ wa Senate mona wa morio ũrabinga nĩ ũndũ wake marauga marenda multi choice ona ũngĩmoria atĩ thĩinĩ wa multi choice rĩ nĩ kĩũria kĩrĩkũ kĩu ũrenda yes kana no na nĩ kĩrĩkũ hiũ ũrenda kũgũithia na andũ aitũ morie kĩũria kĩu mũno andũ acio marenda kuga marenda multi choice matigakorwo multi choice ĩrĩa marenda kweheria nĩ maũndũ marĩa maitũ marĩa ithuĩ tũramenda tondũ menye no matũmbanĩre mauga multi choice marĩa marĩ maitũ magũithie marĩa marĩ mao mahĩtũkie kuo tũtigakuo wana rĩngĩ ogo nĩ kũhĩtũkia uga nĩ kũhĩtũkia no ngoro nĩ kũgũithia ũgũithie na ũgũithie na kĩhoto no ndũkauge atĩ tũrekaga tarugire atĩ andũ matiramenda andũ magĩkĩmerwo nĩ kwenda kĩndũ kĩ aiko matikĩũĩ BBI ina benefits nĩ tũthengie kiugo Raila Odinga thĩinĩ wa BBI nĩ tũthengie kiugo Uhuru thĩinĩ wa BBI nĩ tũthengie kiugo William Ruto thĩinĩ wa BBI twathengia maũndũ macio tũmenye BBI nĩ kĩĩ nakĩo no to ũrĩa no nĩ ũhunjagĩrio kanitha ũkarĩrĩria ũhoro wa kiugo kĩa mwathani ona wamena mũhunjia atĩa at the end of the day uthathaũraga kiugo kĩu kĩa mwathani ukamenya matu-inĩ nĩ ngenda gũthiĩ kana ndigathiĩ twĩta yuthi nĩ tũraiguĩte maũndũ maingĩ mũno megiĩ BBI no tũtironete mũndũ wa gũtũthomithia tumenye kana nĩguo BBI ĩrauga mũthĩ nĩ twathomithio na nĩ twamenya BBI ĩna maũndũ maingĩ ma gũteithia mbeũ njĩthĩ tutanie BBI na siasa tondũ siasa tũngĩmĩkĩra BBI nĩ maũndũ maya mothe maroka mauti Kenya nĩ matũrĩra ene ngari cio kui wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mamenereire nĩ megũkorwo makĩongerera marĩhi ma ngari kũrĩa thĩ kumana na kwambatĩra gwa thogora wa maguta ũrĩa ũranĩrĩirwo mũthenya wa ira nĩ rũhonge rwa kũramata thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ rũhonge rwa matatũ rugĩte matirĩ na wĩki no ningĩ makoria thirikari ũndũ ũmwe na ministry ũgima wa mwĩrĩ ĩmetĩkĩrie macokie gũkua namba ya thĩ ĩrĩa makuaga mbere ya gũtuthoka kwa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ Wambui wa Njuguna na riboti ĩno makĩria. Thutha wa rũhonge rwa kũramata thogora wa maguta kwanĩrĩra thogora mwerũ wa betũrũ, dithũrũ na maguta ma tawa, Akenya na makĩria ene ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ matetete nĩ kuongerereka gwa thogora wa maguta makiuga rĩrĩ nĩ irima rĩngĩ rĩa mathĩna maratobererio. Kũringana na thogora mwerũ ũrĩa ũranĩrĩirwo mũthenya wa ira, thogora wa betũrũ wongereirwo na ciringi 8 na mang'otore 19, dithũrũ ĩkongererwo na ciringi 5 na mang'otore 51, gũkũ nakuo maguta ma tawa makĩongererwo na ciringi 5 na mang'otore 32, ũndũ ũyũ ũgĩũka o rĩrĩ mũtũrĩre ũkoretwo ũrĩ igũrũ makĩria na kũgũmĩra namba nene ya Akenya. No rĩu tondũ andũ nĩ mararega gũthiĩ rĩu tondũ rĩu ningĩ ũmenye ũmũthĩ nĩguo mongereirwo biũ rĩu ira nĩ kũgwetwo ũmũthĩ nĩ kuongererwo ũguo mũnyuĩre ũrĩa ngari ĩno ĩkonyua hwaĩ-inĩ ũmenye ũguo noguo tũgwĩka atĩa tũkũhinyĩrĩrĩka. Amwe a matereba arĩa twaranĩirie nao maugĩte rĩrĩ nĩ igũtha inene rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ amu kwa makĩria ma mĩeri 10 kuma rĩrĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yanĩrĩire no nginyagia namba ya athii ĩnyihio na gĩcunjĩ kĩa 50% nĩguo kũrigĩrĩria gũtherema gwa COVID-19, noguo mathĩna mao mambĩrĩirie makiuga makoretwo makĩgerera ihinda iritũ. Nĩ mongerere maguta mau no ngari ĩkuue andũ capacity ni no njigue ndehega mũno tondũ hatirĩ mũndũ mũthiũ ũngĩnyĩrĩria tondũ andũ arĩa aingĩ tũkoragwo nao haha nĩ mũndũ wa kwĩyethera. Matarĩirie ona mbere ya maumĩte thĩna-inĩ ũmwe marathinĩkanio irima-inĩ rĩngĩ iriku kuona rĩu marabatara kũrikia guoko mũhuko makĩria na kũhũthĩra kĩrĩa kĩnini marahonokagia nĩguo mahote gũkinyĩria thogora ũyũ mwerũ wa maguta. Magũrũ matigwĩte akorwo nĩ space tigwĩte akorwo wathi wĩka service rĩ ngari ĩyo kinya wathiĩ tauni wa 18 barabara itũ nĩ njũru
tuthondekerwo kwa ni barabara nigetha ona tukiriha igoti tukona kia twarira igo. Sisi tunategemea mwananchi. Ikiwa mwananchi ataumia, pia biashara zetu zitalala. Kwa hivyo msitie wasiwasi raia, nyinyi ndio matajiri wetu, hatuwezi kupandisha bei kupita kiwango. Na kuona yaikio ikagie riengi ene ngari cia ukui wa muingi hamwe na atwarithia a bodaboda maugite mekuhinyiririo kuongerera thogora wa ngari thutha wa kunanira njung'wa na nyiti itemi othe sekta-ini ino muthi wa gatatu ga kiumia giki. Riu no nginya yongererwo fare tondu ngari ino nayo ina mathina mayo. Ngari yo ndirahota kwigurira kuguru, ndirahota kwikira maguta mau, ndirahota kuriha ndereba. Na kila sako itatoa listi yake ya bei, na bei itakuwa ni moja, hatuwezi kutofautiana. Sako zote za Coast Province bei itakuwa ni moja, na sako zote za town bei itakuwa ni moja, hatuwezi kwenda kombo hapana. Ona kuri uguo athii maugite thogora uyu ni ukumahinyiriria na njira nene, guku makiuria thirikari kugeria njira cia kumahuthiria muturire amu makirie gukinya gacumbiri. Ene ngari cia ukui wa muingi marahoya thirikari kumarumbuia gwakinya ni kuongererwo kwa maguta amu ona namba iria makoretwo magikua ya athii ni nini na ikoretwo igicungiriria hathara kurio. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Riboti ya Wambui wa Njuguna ni ugutuhe mweke wa gukorwo tugiikiria oro hanini tu nitugucoka na mohoro mangi maingi ndukae kwenyenyia mutambo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Nyumba njega yonekaga na mabati maria gititwo namo. Mabati mega ni maria makoragwo mathondeketwo me magutura na magemu. Tuthondekaga mabati magikiro kia iguru, mabati magutura miaka meigi na mathaka. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu wane kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati makugitha nyumba yaku kiumbe ya guikara. Estates ona nginyagia nyumba nene cia makambuni. Ithue Penta Mabati tukuheaga warranty ya miaka 15. Kugura urabatarwo kurea 50% deposit, balance ukareha twakinya mabati hakuja. No tuheanaga free delivery guothe bururi-ini. Ihinda riri ni turendia profile mabati na thogora wa offer wa shilingi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Ihi wena kiuria kana woni wegi umemerekia wa Kameme TV. Ntoma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ni kereka ria kere ria mohoro maitu ma matura-ini reke tuthie na mbere. Atongoria matiganite ni manyitanire hari igongona ria kuhurukia Minister wa tene Simeon Nyachae uria hurukirio gwake mucii mwena wa Nyosia kaunti ya Githii. Na turia riboti ni rataridia Nyachae ni agathiriirio na njira nene ta mundu wikio no rendete mitugo mirungireru thiini wa igongona riria ateti matanetekirio kwaria ciegi uteti. Kiharo-ini kia Gusii Stadium kaunti ya Githii ni kuo kuma mucii wa ihinda kuria atongoria ngathĩ itiganĩte o ũndũ ũmwe na makiri ma mũingĩ arĩa mekwĩyumĩrĩtie kugira ũhoro Minister wa tene Simeon Nyachae. I've heard that he was a disciplinarian, that he was, but his intelligence and his quiet intelligence and his loyalty. It's difficult nowadays to find people of that character. Huyu mzee alikuwa na roho safi sana. Kuna watu wengine katika Kenya hii, he must remind you, mimi ni waziri, mimi ni governor, mimi ni PC, mimi ni nani, but this guy, he just moved and you felt it.
Andũ a bamĩrĩ yake makiuga Nyachae nĩ aranyitĩte itemi rĩnene harĩ kũmacokanĩrĩria, gũkũ makiuga nĩ morwo nĩ mũndũ wa bata mũtũrĩre-inĩ wao. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta agĩtongoria na mũingĩ gũcakaya mũtigairĩ, othe aya makĩmũgweta ta mũndũ ũrendete andũ mena mĩtugo mĩrũngĩrĩru, ũrarĩ na kĩyo na oho ũrendete bũrũri wake. He was an honest man and a man of dignity. And without doubt, he was a disciplinarian. Michael did not mention the list of people who became either victims or beneficiaries of Mzee Nyachae's cane, because he ran the risk of including me in that list. We have come to mourn a great Kenyan. Simon Nyachae, by all accounts, and everything that has been said about him, was a great Kenyan. President agĩkihoya rĩa andũ gũkinyũkia nginyo cia Nyachae na gũkorwo matarĩ na ũhinga ngoro-inĩ ciao. What he expected of others is what he expected from himself. So it's not that he was out there saying wewe fanya. What he was saying you do is how he lived his own life. Na itajira ya kumuririkana President ni anireire kiharo kia Gusii nigĩgũcenjio rĩtwa na gĩtanio na mũtigairĩ, na to ũguo tu no anireire thirikari nĩ kũrekereria ciringi mirioni 150 cia waki wa ceceni ya ũbundithania wa mathako kĩharo-inĩ kĩa Nyantrago. Nyantrago Stadium ambayo sasa itaitwa Nyantika Mayoro Sports Academy. Amna hiyo, na hata hiyo tujaribu tumalize mbele ya niende nyumbani. Famĩrĩ ya mũtigairĩ nĩ gũikĩtie hoya kũrĩ ateti kwaga kũrehe ũteti gongona-inĩ rĩrĩ, ona gũtuĩka kũrĩ arĩa mageririe gũkungia ũteti ũyũ. Today is not politics, but I can say BBI. He chose a different route, that instead of waiting to share what was there, he decided to create more. And that is why, with a humble posho mill, with a small bakery, he built a huge business empire. Hau gabere nĩ kuma na gĩthagathago thutha wa mũnini wa gavana wa kaunti no Joash Mangi, ũndũ ũmwe na mũmbunge wa South Mugirango Silvana Sosoro maikirio ngono gũkĩrĩkana nĩ mauma na mũbango wa kũharagania igongona rĩrĩ. Nyachae ahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 81 kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Hospital. Na Simeon Nyachae egũtũra aririkanagwo nĩ itemi rĩrĩa ananyita thĩinĩ wa ũtongoria na mũno makĩria ũtungata-inĩ wake ta mũmbunge, minista o ũndũ ũmwe na ta PC. Rekere utucenjie gioro hanini na tume mwena wa Gĩthĩ tũthiĩ nginyagia Kĩrĩnyaga na bamĩrĩ ĩmwe itũra-inĩ rĩa Kĩmandi kaunti-inĩ ĩno makoretwo na kĩgirĩko o ũndũ ũmwe na maithori thutha ũmwe wao gũkũrũrĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 6. Robinson Ndegwa wa ũkũrũ wa mĩaka 60 ũrĩa nĩ ithe wa ciana 5 agĩrĩ na thĩna wa meciria mwaka wa 2012 na mũthenya ũmwe akiuma mũciĩ no ndaigana gũcoka. Wainaina wa Kĩarie nĩ acerete kwa mũciĩ na agatuharĩria riboti ĩno. Korwo nĩ mũndũ wa nyũmba ũkoragwo arĩ ũndũ wa kĩeha na maithori, na makĩria angĩkorwo nĩ mũciari ũrĩa ũrakoragwo aroretwo igũrũ nĩ bamĩrĩ yake.
Itũũra-inĩ rĩa Kimandi Kirinyaga ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũciĩ kwa Robinson Ndegwa na ũrĩa warĩ mũrutani famĩlĩ yake ĩtigĩtwo na kĩeha kwa ihinda rĩa mĩaka 6 kuma rĩrĩa anyitire njĩra na nginyagia ndaigana gũcoka mũciĩ. Kũringana na mũtumia wake Isabella Wanjiru wa Ndegwa mwaka-inĩ wa 2012 nĩguo Ndegwa agĩire na thĩna wa meciria na akĩambĩrĩria kwĩhĩrwo makĩria meciria na nginyagia kuga kũrĩ na andũ marenda kũmũraga na kũrĩ mũthenya wa Jumamothi akiuma mũciĩ na ndaigana gũcoka. No ko bandu bakinyire abari batuĩka nĩ ũkakũra ũkonaga wamwĩkĩrĩre irio arakaura gatige tũni rĩu ũkona mũndũ ũyũ arathio na mbere na kũbinyĩrĩrĩka ũkonaga nĩ acenjirie nginya nothio na akĩira kamũgirĩre kangi. Kumanagia na hau makĩambĩrĩria thabarĩ ya kũmũcaria kũrĩa makoretwo magĩthiĩ mathibitarĩ-inĩ ceceni-inĩ cia borithi na nginyagia nyũmba-inĩ cia kũiga mĩĩrĩ no ĩndĩ kĩo kĩao gĩtigana gũciara matunda. Mathikĩrwo yaĩ makethi kora thibitarĩ makethi magĩkora kũu gũtĩ mũndũ makethi borithi makĩrwo kũu gũtĩ mũndũ ta ũcio makĩrwo mathaa 24 makinya mathi maripote kiumia gũkĩthi gũkĩanĩrwo ithatũ nĩ akĩandĩka tũmenyithia akĩtũmana makanitha ndakenda makethi borithi mathi borithi makethi makĩandĩkithia mathi mandĩkithia ũgĩtuĩka tũbeane mbica ngetũma nganga kwa Kenya ngaseti na nginya bende ithĩtwo tĩrĩ ũndũ tũrĩ tona. Kuma rĩrĩa Ndegwa orire mũtumia wake akoretwo agũmĩirwo nĩ thĩna wa mwĩrĩ na kuhaica thakame na nginyagia thĩna ũyũ gũtamba kũrĩ ciana ciake na nginyagia ũmwe anageria kwĩruta muoyo. Ya bende yorire nĩ nyonete maũndũ mingĩ tondũ ndambĩrĩirie kũnyitwo nĩ thĩna wa mwĩrĩ bau ngĩnyitwa nginya nĩ ironda cia nda alafu nacio mbeca ciake igĩũkia ikĩbingwa nĩ wona mwana ũyũ arĩ kirasi 8 ndarĩ na ciana igĩrĩ ciarĩkĩtie form 4 na nĩ mendaga kũthi college na gũtĩ mũndũ wathire nona twathi kũrĩa tũkĩrwo atĩ anga mĩaka 7 atĩ ĩtathirĩte gũtĩ mbeca ingĩoneka mũtũrĩre ũkoretwo ũte mwega mũno na rĩu no tũmũrie wherever she is no twende acoke na mũciĩ tũcokanĩre nake tukenanire nake nĩguo mũtũrĩre witũ ũkorwo mwega ta tene. Richard Kago nĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ na makoretwo magĩũka kũũmĩrĩria famĩlĩ ĩno amu makoretwo na ihinda iritũ. O barĩa ũngĩkorwo ũrĩ kirisi yakora nĩ ũrandikĩrĩria nĩ ũrabatarania gwaku ciana ciaku nĩ irabatara weũ na matiarĩkĩtie wĩra nawe wĩra ũrĩa watigĩte gũkũ nĩ mũingĩ mũno agĩkora nĩ ũrandikĩrĩria o barĩa ũrĩ coka mũciĩ nĩ ndakwendete na nĩ ndakwendete na gũtĩ mũndũ ũngĩ ngona mũthaka gũkũkĩra. Rĩu mwĩhoko wa famĩlĩ ĩno nĩ atĩ baba wao nĩ arĩcokereria mũciĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Kũra kwa Robinson Ndegwa gũtigĩte famĩlĩ yake na kĩeha na maithori o mũthenya magĩciria gũcoka gwake mũciĩ-inĩ no ĩndĩ rĩu marĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya no arĩcokereria mũciĩ na gĩkeno kĩa mũciĩ gĩkorwo gĩgĩcokereria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kimande kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wainaina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo tũgĩkĩhoke mũndũrũme ũcio nĩ egũkĩoneka. Reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ ya kĩeha kuma Laikipia na mũtumia ũmwe ũkũrũ wa mĩaka 63 nĩ oragirwo nĩ njogu mũtitũ-inĩ wa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia. Mary Ledonyo auma gatagatĩ ga atumia angĩ arĩa megũthiĩte kunangũ mũtitũ-inĩ ũyũ rĩrĩa maumĩrirwo nĩ njogu iria matharĩkĩire nowe aremwo nĩ kũra kũrĩa imũragire hau. Mũthoni wa Kĩere na riboti ĩno ya kĩeha. Andũ gũtharĩkĩrwo nĩ njogu nginyagia kũragwo kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda. Na ũmũthĩ mũtitũ-inĩ wa Rumuruti mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 63 nĩ oragirwo nĩ njogu iria imũhobanĩirie marĩ gĩkundi kĩa atumia arĩa megũthiĩte gwetha ngũ mũtitũ-inĩ ũyũ. Mary Ledonyo tũnganire na gĩkuũ gĩake thutha wake kũremwo nĩ gwĩthara rĩrĩa njogu ici maumĩrĩire na kũmatharĩkĩra mũtitũ-inĩ ũyũ ũrĩa andũ makoragwo mekĩrĩirwo mũkana matigakinye nĩguo gwĩthema gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ iria cikaraga kuo. Gũtanakinyĩrĩra thaa thita-inĩ nĩ tũiguire mbu gĩthaka na njogu igambĩte mũno na tweciria hihi no ngakwĩ either atumia maingatwa ngũ kana mũndũ woragwo. Ndagĩka kidogo
ma message moka nĩ kũragwo mũndũ nĩ arĩa maumire gĩthaka. Wanjiko uria ni muikari wa itura riri na uria wetekire buya Mĩrĩ augite Mĩrĩ ararutaga wĩra wa gwethera ciana ciake na wendia wa ngũ, na rĩrĩa mathire kũrora nĩkĩ makora Mĩrĩ agĩtharĩkĩrwo nĩ njogu ici matarĩ na ũndũ mangĩmũteithĩrĩirie. Na nĩ tũcogu twakũrehwo tũu tondũ nĩ tũkuhĩ tũtune tiria tuoĩ tene tondũ nĩ tũikaranĩtie na njogu mũno gũkũ, njogu nene mũno nĩ cia gũkũ, no tũu nĩ twakũrehwo. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa mũtitũ wa itura rĩrĩ David Waithaka augĩte kũrĩ na kũndũ gwĩkĩrĩtwo rũgiri nĩguo kũgirĩrĩria njogu kuma mũtitũ kana andũ kũingĩra, no nĩ aheoete thirikari kũrĩkĩrĩria kũrĩa gũtarĩ na rũgiri nĩguo kũgirĩrĩria ikuũ ta ici. Metĩkĩre gũka rĩngĩ nĩgetha rũgiri rũrũ harĩa mahũthĩre bimu ciothe cia ũrĩa mangĩhota kũhinga irima rĩu. Harĩ irima inene mũno haha ona ndũrabatara kũinamĩrĩra, mũndũ athiaga hetũkĩte tondũ hatirĩ na rũgiri. Koguo hau noho ngĩenda kũhoya thirikari. Oho David nĩ ahoire aikaria mwena ũyũ gwĩthema kũingĩra mũtitũ-inĩ ũyũ amu gũtirĩ na mũndũ wĩtĩkĩrĩtio kũingĩra mũtitũ nĩ ũndũ wa nyamũ cia gĩthaka iria cikaraga kuo. Ngũ nĩ ciahingirwo, koguo we ũronekaga ũgĩingĩra gĩthaka ũtarĩ na marũa. Ngũ nĩ ciahingirwo, koguo nĩ irigo kũingĩra gĩthaka. Tafadhalini nĩ tũikare kũraihu na rũgiri, tũtige gũthiĩ gũthũkia wĩra mũthondeke. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Laikipia, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere. Tũkiuga pole kũrĩ bamĩrĩ ya mũtumia ũcio, thengiũ Mũthoni wa Kĩere nĩ ũndũ wa riboti ona kwa ihinda rĩrĩ. Twetĩkĩrie twĩkĩre gaturumo mohoro maitũ mohoro matũra-inĩ, no tũgũcoka oro rĩngĩ na mũtambũrũko wa mohoro wona ciahanda thaa 3. Ningĩ Nungari wa Kamau twĩkiuma na wagaki wa Mũthoni. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ.